akambiriria kurira na gakingira yes dadi ni arakomaga nanie muthenya wa mbere ria wathire ni okire na agikoma nanie na muthenya wa keri na twauma mathuko kaitu ni gukoria mambanirie atia tondu angigokora muthenya wa mbere na makomani agire muthenya wa mbere angokire twaikorirwo ni ukanyita akanyita agituma tutu tunini nduka agigeta bedroom kai gacoka kuni gathira gituthukiria rieto muno kagitucambia kuu muno na gakiuga tiga uria gatingire ge single ni uria mai nyina ni riu ndiranyitithirie murume uria ari munyite no githitie uyo wakwa Githeka muno mwirori wa YouTube channel ya Muhia wa Maingi munyitio gani muthenya wa umuthi. It's another beautiful day. Toroka imwe kwa imwe kuma guku mukawa-ini wa Ruiru Rainbow Resort. Uguo ni kuma Ruiru Rainbow Resort nginya haria uratwirorera uri. Njuka andu matwiroragera me guku Kenya, that's obvious. Kwa makoragwo kuria bururi-ini wa UK, US, Canada, Singapore, mabũrũri macio mothe. Ngatho cia mwanya ndu wa uthia na mbere kwirorera mitambo itu. Ni tariki 2 mweri wa kanana. Ni 2 kana 3 director. Ni tariki 3 2 right tariki 2 mweri wa kanana na turecirie mitambo eno ri niturabata tukona community ngiuga community ni gukorwo ngiuga ati tugakoragwo na nyamu itagwo Premier Gang itu andu itu meroragira video citu na gutuika ati wi thiini wa Premier Gang ni kuga ati ndugakorwo ukihitukwo ni video citu ona imwe ni ndikuhuraga shout out ha hari mwingika show uguo ukijoinite haria Premier League I mean Premier Gang ndiga Premier League tondu Premier League hakuhi gucokereria by the way wajoini Premier Gang ni ati video citu uri ciamukagira cikiingira uguo ni urikoragwo wikirirwo link hau group-ini itu ya WhatsApp uguo group ni tuthondekete ungenda kujoin group iyo ukuingirwo haha mwena wa comment section ni pinite link hau ya kujoin Premier Gang itu na andu aria megukorwo hau ni tugukorwo tugifilter tukona hena ni gukaga andu akugia andu mundu akakugia andu kuingira inbox ciao ucio tukamubloka tukamweheria kwi mukaga gutuma link cia go spam acio nao tukameheria no maundu maya mothe ni gukorwo tukigeria ku build a community ya Muhia wa Maingi YouTube channel turacukira guku mukawa-ini wa Ruiru Resort guku ni mukui ni ndidangiuga guku ona wicerere uke wionere kundu guku gwetagwo Ruiru Rainbow Resort muthenya umuthi twacokereria na rugano rungi muthenya wa ira turari na mundu gwitwo Chapati Mistress muiretu wambiriirie thabari yake ya guthondeka cabaci na kamutu kamwe na theci ni arakorwo akimake very good money ni yandikite ni arahota guthomithia ciana ciake na ni kionereria kiega ati ona kwaga mawira we can create our own jobs na ngai yakwa akirathima wira witu akwendoreire thabari iyo ona weko ni kuhitukite ni undu nduri Premier Gang-ini wikuruke hau thi ni gukorwo kimirorera muthenya umuthi tucereirwo ni mugeni witu umite kuria mwena wa Kirinyaga County na rugano ruria twerekeire kuigua ni rugano very unusual ti maundu mahanikaga muno no tondu make muhanikire na akireri ndi gucia na ithu ndauga why not give her a chance okay yarie tuthikiririe rugano tuigwe ria ruhana na tukorwo tugithoma na thiku ici mundu aigwa maundu akaigwa tari movie because to me it sounds like a movie ukarigwo karithi katori karathi hana atia kai maundu mathukanire atia kai andu magire morals atia uguo icio ni ciuria nyingi mundu ndakongiuria hindi ria ndakongiheo rugano ruu thutha wa hema uguo ona no nyende mwirori witu ukorwo ugithikiriria no twikire comment yaku rugano ugithia na mbere tukorwo tuki appreciate nginya feedback yaku uguo riu without further ado reke twambe tugeithio na mugeni witu tucoke tukorwo tugithia na mbere uhoro waku good morning morning tu uhoro wa umuthi wakwa ni mwega ona wakwa ni mwega fiu uko mzima kabisa how is Kirinyaga ni baridi na mvua nyingi no Ngai ni mwega ni ahota gukinyithia ona gukiuraga amen ni wakinya ni hinya muno nginya ndari goka yokumaga haha Kimbo uko nyuma na ngari yako ya ndari goka ngari yako wow no nyende wambe nitira mundu introduce ageithie mwiroreri na mwire maritwa make mwiroreri amaritwa njitagwa Pauline nimete Meru no njikaraga Kirinyaga yeah Meru ni guciarirwo na gukura na guthomera okay he mundu roria hihi are you a mother are you married I'm a mother but I'm not married you're not married yeah okay so you are a single mother yeah
Wow, riu ri rugano rwaku ri ni ukuheaga haha thutha wa hema no riu turenda turwarie riu mitambo-ini nigetha andu makoma kiona makoma githoma naruo na ndui kana haria ukwenda twambiririe tuthi tuthikiriirie uguo na ni nguthi ngikiurangagia ciuria uria tugukorwo tugithie na mbere. Okay, ni otogo ndauga nyumite Miru ngaciarirwo Miru ngakurira Miru ngathomera Miru mahau ngithie Kayore Soweto. Hau ni ndathire ngingira ngithie ngiambia kuhuragira andu nguo ni twathie ngithie ngitwo ni mundu murume ngithie kumuhurira gwake. Hau nio aniripire ndina 18 years. Wathire kumuhurira nguo ikunyita? Yeah, kumuhurira nguo gwake. Hau nio ndekorire ndina nda no ana ndiamenyaga kana ndina nda. Ndamenyire ndina nda ndina mieri 5. Nio ndacokire ngithie Children's Home etagwo By Grace Academy. Ndeikara kuu na ngigia nda no mutumia ucio ni athitangire mundu murume uyu no mundu murume agicoka akiura inde gutiahanaga ta riu cira ni urarumirirwo muno yari 2023 ni tene cira tuko icio ni urarumirirwo muno no inde ona tutiarumirire augire ni egutake care no kuma tutiaumire tumuonete ringi ngithie hau nio ndathire ngigia mwana after kugia mwana ngirwo tondu guku Children's Home ni ciana theri cieho ngitwara rehab Kayore Kayore ndathire na ngiikara riu we ni watwarwo rehab? Ni ndagia mwana na ndatwarwo rehab. Utakiri murwaru? Kutwarirwo Children's Home ndingiota guikara na mwana tondu ni ploti ni kiburoti kia gorofa na kuu no ku ciana ici irathomera na nie ni ndagia mwana koguo niona kuria ni ciana theri cie kuu ngero riu nio ndacitwarire rehab na ngithie ngiikara rehab muno mwana agikinya mwaka na mieri 9. Muguthie rehab na kana? Kuu muturire wari muritu maurituhe maundu mara ndeoneire kuni matumire njoke mucii no mucii ndaumite gwitu ni kwimena tondu ndire ndagia wendo wa my brother na sisters. Ndire no mundu aigua augaga ndanaikara nthi na my sister kanjariria nie ndiaumire njariritio ni mundu tondu ndio ngikwa ni maikarire the money control kana manjaririe ona cukuru ni ngiathomire no gutiri muthenya turi twaikara uguo tuikarite nawe mutiari mwaranirie uguo no uge worire mucii ni undu wa alafu ndi ndonire maimamu aina thina muingi muno tondu nie andu aria igite mareretwo na thina no aigua kurerwo na mianga na mababai ngima nie nguo yakwa yahuritwo ira kai egeka ati no ngiamenyitire ni ngerungamire kurungama ni iraka no maimamu yahacwaga muno andu othe magikura hindi iyo ri ni kwari na mathina mamwe maingi muno twarugagirwo mianga na nyeni na tukona kwa tugakenaga muno na tugakena tondu irio icio niturona enyewe mundu tutinararira maimamu ni athia kibarua reke ngwire itonga rimwe ni ikuaga andu ana arihagwo na mianga waini no twamona ni twakenaga tondu twatigete turi eri aya angi ni makurana ni mathie mawira-ini katucoke rehab so ndathie rehab ngirera mwana wakwa no muturire wari muritu muno kunywa bangi no ndiaumire nyuite njohi thigara mitugo tari miega no go introduce bangi ni andu aria matwari na mokuu no ndacokire ngiinuka mucii gwitu ndamukirirwo wega ni my dad tondu my dad ari my best friend my dad ni anyendete muno na ngiikara mucii hau nio ndacokire ngiona riu mundu mwanake wa gwitu ngihika mugicemania atia ndacemanirie bara uguo bara no ukihika no kuma tene twari arata no agikinya andu ngiambia guthia kwao ngikora ni ndahika ugikora ni uhikire na ngithie ngiikara no niguo hike gwake ndekorire ndagia ndengi yake koguo fosiro no nginya yake atia ugie kana nthie gwake ngithie no ngithie ndakorite ndagia mukana aka gakeri ringi gake na kare hena kare ka mbere wanyitirwo riu ena twiri ngithie na ngiikara gwake muno ngicoka ngikora na yuna nda ya gatatu ni ndaikarire gwake miaka 5 6 hau uguo no kiari kiko kiari kiaruo nie mbaranga ndambiririe tene tondu mbara ria ndatunga guo ni ndainuka gwitu na thakenda cio tuko kwaona gwitu not that far sio mbali sana ni walking distance tondu ndainuka nginya thakenda cio tuko no akinyire handu ana mainda dia kinoga tondu ni athio muthi rucio ngainuka ni ngucanio ni mbara mundu murume ndarai araririo nginya ni ithe no ona ithe ni anyendete muno muno
nacokire riu ndagia nda ya kana ga gatatu ndina mweri ngeinuka uritwe mbara yari nene muno muthenya ni raugire ciaigana ni ciaigana ana macoke ithuo hau makirwo na indo icio mugukuite cokai nacio cienda mwana wa kare aikare mucii mutheki mutikuraga mwana wako aca mwana reke aikare mucii kumina kindu mweri umwe mainda ndia kipasi na watigwo riu single mother of 3 ndatigwo ndi single mother of 3 na ndaikara mucii na mainda ndia gitigera mamu kiugo kimwe nona ni ndatiga anjetaga mamu ni ndatiga maitu haha ndakaingatwe na ikare ana ciana ciake ndaikarire uguo ngira mamu ndigo ikara reke ngathukume ni ndacokire ngiuka na Thika Thika ndi muikari miaka 5 ngikara Thika ni riu tonanire na uyu wa Kirinyaga na tukiambiriria kwaranagiria nake agikinya handu riu ngithie gucera kwao ndacerie kwa mweri wa 8 December ngihika ringi so rira ndaikire twaikaikara ni ria njirire ciana gutire hanja ikare gukuna ciana cie muci kwanyu koguo ni tukugira ciana au nio ndathire muci gwitu ngigira tuire tutu twakwa twiri second and third ngitiga first born kare kanene kare umite nako kayore ndatiga first born ndokire ngikara kwa muthuri uyu tugiikara mwana ngicoka riu ngikora ndina nda ndina miaka 2 kwake ngikora riu ndina nda ringi tonginyo ciarire mundu akuhikia yakana gakana after kahinda kaigana atia miaka 2 after miaka 2 nio ndacokire ngigia kana gakwa kahi tu tungire tutheri ni akupreshaga mugie kana ndapreshaga no ni riri ndona wina twana tutatu wina kanini ni weci wongerere kangi pressure no ni ndahika gwake twaina thina muingi muno ni ndathia kifarwa na nie ngatua maembe ngaigurukia thoko ngathi kwendia makorofia nie ndahicaga mete kuinainia maembe kuinainia maembe na makorofia ngainuka thoko ngathi kwendia tukihacu no twaina thina muno agikinya handu mutumia gitonga kiana kuwe ngithie ngimuna ndungithie kuria wira kwa ngania akithie na ngai agioka na akiandikwo akiheo wira nio hau nio ngai acokira giturathima agitiga guthiaga ibarua na tugiukirira no kwake twaturaga mbara ya hiki ni mundu endete hiki muno koguo ni mbara ni ndanyuaga ona tirimo kana meri tondu nindirikana ndina nda kahiga kakena mieri 3 andetete my best friend hagio athiaga gakoma nja agoka kiroko koguo muthenya umwe agioka kwari muthenya wa thoko agioka anyuite ngitaima ngiona uria kira password thimu-ini ngihingura ngethie ngikora mauma na murata wakwa my friend twendagia nake thoko ngimuhurira thimu etagwa Wairimu ngimuhurira thimu atukiaria nake muno ngimuria nimo nio njoya kenja enda mea ni mandamu uria mumiru endagia matunda ni endagia matunda andu manjuita mutumia wa matunda ngimwira ni message ndakora kenja thiuke twarie turi atumia na tugicemana tukiaria kenja muthuri uyu aramwirite nde mutumia ni kuhikania arenda kuhikania na no ya atumire mwanake fulani ahoya namba ya Wairimu tukiaria ngimwira wakorwo ni arenda gukugurira njoire na tondu ni mundu murume hana uguo indo nywe ciria antondo na ndarahe akurehera ria akenjira ni ndiugwitikira oka kirabu-ini no tukuhitania na ngimonia riu namba yakwa na muthuri wakwa yani ngimonia evidence nio ndacokire ngiinuka kuinuka ndakirera kwa muthuri ni athire kuria megucemanagia na mandamu uyu kirabu nake mandamu ni anjamire koguo akithia akinegenera muthuri uyu muno makinegenania akimuria aramuhenagia niki muthuri agicoka nyumba au nio twacokire akihorera tugiikaikara akinyitana na muikio ngi yani aiki mari aingi yani ndarwite mbara ya atumia muno na ni ndahuragwo muno tondu angiathire maitania na mutumia ni ndarihaga wene ukakwiruta kiria nawe ni ndikandina kwena indi ahurite December 25 akiuma haumite December 24 agithi ndatutigirite gia kuruga no nacokire agitumana na tukiruga ngiuga atiri mundu ndari aroka kuma ira reke thie ngamwethe ngihurira mundu thimu akinjira menake thoko na kuri tauni katau kamaketi kau koguo ni farera ndathire fara ya shortcut na akiagioke no main road koguo ni na kukwenda muoneire na kuria no wenda nyonire ndanakuona ndakinya ungicokoroka gwake ndokire ndi thutha wake kukinya muci uguo ngiikaikara na nie ngikinya ambiririe mbara kenjira nyuma kwa mundu murume hau nio mami wa wanyitire na nenda mburindire muno tondu ni ndaciria kugia mwana tenomo
tondu ndamburindite muno tugera kugura urio murito ndageire mwana mwega kuma hau ndicoka ngegia mwana no ana ngegia mwana bando kwa ni twakora na mbara ndegutiga mbara ona wagia mwana no ndacokire ngegia mwana ndagia mwana riu muiritu uyu wakwa mwana na mieri 7 muiritu wakwa ni akorirwe ndwarikia cukuru ka first daughter akiuga nige kugerwa niguo moke makoro me hamwe na ciana iriku ciana ici we no we amugirire gwitu tinie no we kumugira we ni wathire akigira kairitu na gagiuka na tugiikara no ni ndai na kiundu ndiwe kana ni kurita kana ni atia hena ka ni ndona ge na wendo muno kumuiritu uyu tondu akorwo ni shopping mathia na muiritu ona shopping ya cukuru mathiite nake ona cukuru no we amutwarire ona meeting ya cukuru no we athiaga no ndia gutia ino maundu ta maya ati mundu no akome na mwana koguo ndie ciragia koguo ni twathira uguo mwana riu gaka kahinda agakinya mwaka na nuthu akiambiria tumathara na tugitonga tukigia mbeca pio tugitonga pio niracokire akiuma agithie riria athire akinjira enda kuiga kirabu muthaitha muno ngimwanduka iga kirabu ni acokire akiga kirabu na githuri no ngira ngai na ngita pastor ngira pastor mundu tondu ni anyuaga njoi ri ndirenda iga kirabu tondu iga kirabu ndagatigana na njoi na ni twahoire muno na pastor ona ni ndahoya no kirabu kiwa na gitiathire mieri 3 gitakwite yacokire gikigwa angamanda muria muigirite kirabu acokire agikua indo agithie ni ndatecekire muno uria igeirwo kirabu uria warutaga wira na ndiarekagwo nginya thie kuo na ndaendaga menye nginya kuria kirabu kiri no munata wake ni wanjirire no ngugutwara kuria kirabu kiri koguo twathire nake maka muno ni twaikarangire matharau rimwe agatuheagira nginya ranji 9 ume kirabu kiri kianjia kuhara no ndarenda kwaria na ende reke ngwire wendo ni muru tondu ni ana tondu ndahuragwo ndakomagira mbeca na ndingioya ndungihutia ndahuragwo na au piro nicio mbeca ciari piro ndakomagira nginya 200 kari na mbeca nyingi ate mbeca ri nacio tondu twaruta wira wa gusave kuiga tondu twendaga tukagura mugunda hau nio twacokire ngiona ndateseka muno muthenya umwe agioka gitunegera muno bakenda cio tuku ni mbara yakwa yari ya thaa 10 ona itura ni riamenyaga waigua mbu ni kwangania wahuragwo thaa 10 na huraga nginya mbere ya ciana ni ndirikana kwina indi ndio uria ngane muiritu amwandikire message ndio uria kwathire oire nginya thaburia ya ngima genguna nayo mbere ya ciana ciakwa ingiokire kunjuriria amahuraga ni ndikagwe na ende ahurite kairitu gaka second born gakianjia nginya kunews breed yani ndari na tha amakunaga ta mundu mugima makuna kwina ende nginya ahurite ndaikariro ngaigua ta thakame raitika no ni ndomagiriria tondu ona ndathie muci gutire thayo hau ni ndacokire nginuka muci gwitu ndairuka muci gwitu kunina kindu kuigire my brother kimenya ndi mucio ndio yo angerirwo ni makazi ni makwa ndi ate kwathire ndiririkanaga my sister kihurira my mom thimu akimwira nimekuwa ni mathaa 24 goro nimete kuwa koro eguka gucina nyumba ndarora ciana ndarora ndire atia ni ndaumire ngitigira mamwana ciana ici igirire brother ciaku ni cirakwa ni guka gucina nyumba my brother omwe kwanyu riu ya pasire akimwira urageria kuthii gutisa gucina nyumba ni ndarire mamundu gukua tondu wakwa reke nyumagare na ngimo tondu uyu aragia mai na ni mundu wa cira reke thie ni ndatigire ciana ciakwa ngicoka ndathire ngioka ngiambiria kuhacu no ndathire kwa sister ya muthuri wakwa ndugucoka kwe muthuri aca na ciana ni umutigire ciana ndi nacio ciothe inya ndingemutiga tondu aikina mo ni 50 ona okaga na mogwa kwa nyumba akinyita haro akomarehe nginya nyumba mokaga kunywira gwakwa nyumba tondu ndahuragirwo thimu ni eru akwa ngerwo ahiki matura gwake manyua na nyina ndoragia na twahitukagira nja ya nyina no twathira uguo ngiona no nginyaririka muno nginyiririka muno January nino ndire wira ndire atia ni ndoire ciana ngicokoroka gwake no ndacoka gwake twaikarire kindu mieri iri tutikwaraniria no maoya mana ndarungamagia kwi ngai ni ahonokie muthuri uyu ke hafu ni kiahara ewa aratinda nyumba toro ni stress ona ndaragia na mundu atindaga haria na remote na TV na ndaumaga nginya nyumba tondu ni ahara na ni aconoka ni gutigana na ahiki ahara ahiki ni atigana kwa jaikara wega
hau nĩ twathire agĩkinya mweri wa February nĩ ndirikanaga nĩ rĩa honokire aokire akĩnjĩra nĩ ndahonoka na nĩ ma nĩ ahonokire na nĩ ndahoyaga mũno tondũ nĩ na kũrĩa gwa cika yake December kĩroko ndathiaga kanitha mahoya ngahoya nĩ ndikaga kwĩna mũthenya nginya ndathire kwĩtagwo Kamuruana kuhoya fasting na kana ukimuhoera honoke rimwe thoko ndathiaga ngatinda ũguo tondũ rimwe ũrathũkũma pesa tũnini na ndũramenya rũciũ gũgake atĩa rimwe ũkona no mwana wakwa ararĩa kana rimwe ngagũra kamũgate karĩa kanini na kathubu ĩndĩ kamũgate kau ma ciringi nĩ kana 18 kamanga gĩbaũ hau ũguo koguo nga make sure pande ndina ta ciringi 30 ũguo ndikage gathubu 10 na kamũgate no sister yake nĩ anyitĩrĩire mũno mĩeri ĩrĩ tondũ ndigua kwĩna andũ akinyire tũgĩkorogana kana kĩnyingata nĩ niĩ ndamũgire reke njoke gwakwa no anake nĩ anjĩta thiĩ ũcoke tuone kana mũndũ ũyũ nĩ agũcie ahonoka nĩ gũkũgĩa mogarũrũku nĩ kwagĩire mogarũrũku mwaka ũcio wothe hau nĩo ndamenyire kwendwo nĩ kuga atĩa aikwenda biũ hau nĩo ndacamire wendo yani ũrĩa mũndũ augaga nĩ ndagĩa nginya thayũ wa ngoro na tũgĩikara rĩu mũthenya ũmwe ngĩona mũthuri arateceka na stress no niĩ ndathire ngĩaria kwĩ mũtumia ũyũ rĩngĩ ngĩmwĩra tondũ rĩ tũrateceka mũno na ndarĩ wĩra na mbeca ararĩire ciathira na nĩ arahonokire ndũgũcokie wĩra kwarĩ Friday mũtumia ũcio akĩmũhũrĩra thimũ Saturday magĩthiĩ makĩaria mũndũ mũmwe agĩcoka wĩra on Monday tũkĩnina kĩndũ mweri mbeca ikĩambĩrĩria rĩngĩ mbeca igĩcoka koguo tũgĩtongana thoko ngĩtiga gũthiĩ rĩu ndaikaraga nyũmba kũrĩa na kũnyua tũgĩikara mwaka ũmwe mũtũrĩre warĩ mwega na tũkĩambia gwĩka tũmaendeleo gũkombora kaũa ũguo yani gũtirĩ ũndũ atatwĩkagĩra tũgĩkinya mwaka wa rĩu wa kerĩ mbeca rĩu nĩ cioka Powershore nĩ twagũra nĩ anje gũtinia mbaũ agĩtwaraga Nairobi agĩkinya rĩu agĩcenjia rĩngĩ aiki makĩambĩrĩria kũmuma thutha aiki ũguo maramũbuata agĩa kanyamũ maramũbuata nĩ ndirikana kwĩna mũthenya ũmwe kũrĩ mũthenya wa Sunday na njirĩte nĩ ekũndwara out no kwĩna mũirĩtu maragia nake mũirĩtu ũcio amwandĩkĩra nimefika arĩ bafu itũ yarĩ nyũmba ngĩona message koguo mũndũ mũmwe wakwa ngiuma ngĩmenya thiĩ gũcemania na mũhiki no nanga nĩ asensire tondũ ndamũhũrĩra thimũ akĩaga kuoya na niĩ ngĩmwandĩkĩra message within a minute agĩcokoroka nyũmba nĩ twathiĩ tũkĩgiana mũno tũkĩgiana na agĩkinya handũ rĩu my brother akĩkua ngĩinũka mũciĩ rĩrĩa ndainũkire mũciĩ tũkĩmũthikaga tũgĩcoka mũciĩ rĩrĩa ndacokire gwakwa nĩyo ndakorire change mũndũ mũrũme nĩena tũka-change somehow ta describe gũcenjia atĩa yani ndararia na niĩ tũmaũndũ ndarĩ aratũma mũirĩtu ũyũ mũnene the following day ndetire ciana ciakwa ngĩciũria kwĩna ndiĩ kuma ndathi kwanja ndakinya gwakwa nyũmba ũguo kairĩtu kamwe kanjĩrire mam last Sunday ndatia kulala kwa nyumba aya na ndiamũrire ngĩamba gũthiĩ nyũmba tũkĩrĩa no nĩ waiga nĩ ndekĩrwo kĩronda koguo andina mũria no atĩ ndarakara alafu rĩrĩa ndendaga gũka anjĩrĩte nĩ ekũndũmĩra bĩra na ndatũmire koguo ndaũthire bĩra yakwa na ona ndakinya nĩ amakire mũno na gĩcenjia ngĩingĩra nyũmba tũkĩrĩa supper twathiĩ toro nĩro ndamwĩra nĩ ndikwenda maũndũ maku wambonjera last Saturday wareire kũ akĩambĩrĩria manegene ngĩthiĩ kuoya ndawa tondũ nĩ mũndũ mũnene nĩ mũndũ anyitaga kĩainya reke njuge ngĩthiĩ kuoya ndawa nĩ ndakorire ndawa ciakwa gũtirĩ ndawa cia family hau nĩ ndamũrire no nginya ũnjĩre kaĩ kũrarĩ na mũndũ gũkũ kũrĩa ndawa irathire akĩrakara tũtiaranagĩria tũgĩikara ũguo tũgĩikara ngĩona haya pana Sunday gũgĩkĩa ona ũrĩa athiaga kanitha ndathire atindire gũthiũrũrũka kũu mũciĩ kũriaria aya tũikarĩte ana kairĩtu gakwa hanja harĩ na ka waiting room no ngona araikara harĩa nĩ arorete na gũkũ tũrĩ no niĩ gũtirĩ ũndũ ndĩreciria koguo no ndacokire kũria aikaraga harĩa one kana kwĩna ũndũ kairĩtu gaka gekũnjĩra koguo nĩ aikaraga gĩkathimathimagĩra mũno kuo karathiĩ ndacokire nĩ ngoragwo na mũrimũ wa defeat ndathiaga kiriniki kũgĩra ndawa na kũthecwo cindano ngiuma ngĩthiĩ ndauma nĩ acokire mũciĩ no ndiũĩ acokire gwĩka no ndacokire hwaĩ-inĩ ũcio tũkĩnegenania mũno kĩroko akorire akĩnjĩra ndĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno ona mwana ũyũ ũbatiĩ gũkorwo ngĩkoma nake ndeto ici ndĩrakwĩra nĩ ndeto cia mĩaka 5 na nyonaga ta cia ira agĩkwĩra ena ũrugarĩ mũingĩ mũno ena ũrugarĩ mũingĩ mũno ona ũbatiĩ gũkorwo agĩkoma na airĩtu ta aya
Ndau bedroom mari urire kwa bedroom. Arakuonia riu yodota. Ngai ngiuria kai kurathi atia. Ngiukira ngiruga cai ngimune akirega kunywa. Uguo ndatumira kairitu gaka kamwe gakwa kanini. Kakimutwarira cai. Akiumagara agithie. Ngitigwa ngiurira my sister ndimu ngimwira. My sister kenjira thie uke twarie. Nindehariirie tukithi kwa my sister. Na thi kwa my sister nitwaririe. Twakinye turi anogu muno. Twakinya turi anogu muno. Nindambira kuthira kwi bosi yake na ngimwira no bosi yake agikararia. Na akimukanira muno. Ngithi kwa my sister. Kwari utukwa na ndehotire kuria kairitu. The foreign ndo ndetire kairitu. Ndageta nikambiririe kurira. Na gakinjira yes dadi ni arakomaga na nie. Muthenya wa mbere ria wathire ni okire na agikoma na nie. Na muthenya wa keri na twauma matuko. Kairitu ni gukuria mambanirie atia tondu angigokora muthenya wa mbere na makomani. Agire muthenya wa mbere angokire. Twaikorirwo ni gukanyita akanyita. Agituma tutu tunini nduka agigeta bedroom. Muthenya wa mbere. Yeah. O uguo. Matiri no ndungi maragia before. Gutire undu ungianjirire. No after maundu maya mothe njuzi nino ndaigure riu ciana ciakwa ikinyumburira. Ikinjira mam. Tulikuwa tunaona dadi akikiss sister yetu na anamuhug. Then akipita unaona anamguza tumatiti. Ndio nakoretwo akoro agia tunyondo. Riu maranjirire juzi tu. Kena miaka igana kairitu hindi? Ndio kaina miaka 17. 16 uguo atiari gakini 17 kari 16. Nindacokire riu ni ngithitanga. No ndathitanga cira ndwathire na mbere no ni aikarire kuu kindu mieri 8 ongitwaragwo uguo no ndathiururukirio muno igakinya andu akunyitwo ndathiururukirio kainda ka mieri 3 ngithie ofisi ya ciana hau ni ndateithikire na gugituika thia nyitwo no muthenya cio athire kunyita ndatindire bara utuko ngithie ngikoma tondu ndarirwo athie ndimutai yani thigari tirenda kuruta wira iranjira athie ndinde ndihithite kundu ndimuone haria kumuonera haria kumuonera ndimete uguo noguo ndekire magiuka makimwoya na agithia kinyito no ekuria ni akaga muno akija ndimurekere ni ahonoka ki maundu maingi ekuria ni aragia wega muno uguo ni kwa admit mahitia ni ekire ni anjiraga kanjira ndekera no ndendaga gwitikira ni ekite undu uriku undu uyu ni akinyire handu twi kuria ngithiruka na maundu ma cira muthenya mwe ndakorire kairitu gakiaria na thimu ya kairitu kamugata gake riu nona haria muiritu aingira form 1 twainoka gwito no ni wanyonirie njenjie mwana uyu cukuru uguo form 2 ndathomeire gwakwa form 2 ndamucokerie kwa my sister na my sister kimwothera cukuru na kimutwara koguo ahingaga cukuru agoka gwakwa no mundu murume ni arakarire muno tondu ni ndaruta mwana no ndiramenya gitumi ndiramenya na kinjira ndakamurira school fees first time ni ndarire school fees second time akiambiria kumurihira na meeting ni athiaga cukuru ona clinic ni athire riu ni twacokire hau ndi kwa my sister ngicugurikana macira kena kairitu kamurata gake mari urata na kairitu gaka gakithi gakimuhoya thimu kamuhoya thimu makiaraniria kairitu kau ni gacokire gakinjira ni ndaigure mundu murume akira kairitu ndukamake ni ngukuigira wakiri ndukamake aya ngithie na kuria ngiuka ngikora riu magichatire ngi nake guthie kuhura muiritu ni muiritu nginya ni endaga kinya turwe muiritu waku tondu enda me no mararia na mundu uriku no ndiarekirie muiritu wakwa thi ona mecire matianyonagia muiritu ni muru manyonagia mundu murume uria ni muru koguo na twarwa na muiritu ni ndiamurekirie ni macokire magithie ngimatwara mucii December-ini ngira mamwambia nyitirira nyoneka ni ngwamba kukombora nyumba ndeikaria no ndacokire ngietha kanyumba tauni yari hau na ngiambia guikaria on January kamuire tu first born na kahiga giuka tondu nderie my sister transfer ya secondary ni stress muno no pore primary ni nguthie kwiaria koguo ndathire mucii gwitu my mamu akiaria secondary ciana ikingira primary I mean na ke muire tu agithie na mbere na githomo ne twathire oguo no tutiumire tuthiete igoti-ini mutethire igoti-ini aca muire tu anga mundu murumo kwina thimu autha me kuria anga ni mauthagira thimu koguo kwina thimu authagira kwi my sister kumutuma kwi nie ni murekere ni ahonokete maundu ta mau my sister kairitu gaka gacokire gakithie gakiambi namba iria gakiambia kwaraniria na mundu murume uyu kadota gakiana namba kwa sister gakiambia kumuhuragira thimu kairitu ni gakinya andu gakiagana piu gakiagana
ana cukuru gatiathomaga gakinyitana na mwarimu wari wa Uthaya Boys mwarimu cia mugiraga weekend magathie iretu gatiraigua ne kari okairetu kagano kaganire kuma hindi no riu ya mundu no mageni kaunta na ite muntu tondu hau kabere ndari mwaganu riu au nikambirie kwagana piu gakigia roho wa waganu riu nenda kinyire handu ngithie ngeta gwa cukuru my sister muthenya wa mbere agitoma gicira cira kiaga kuthira ngitwa the following tugithie tugicira na ngira arimu uyu ndiramutiga ndamugirira kuria ika tondu ni akoretwo gima kwa my sister na agithia kiambia gwikaria kuria ndathire ndakorire kanyomba karia maraikara nyana ke ithatu na muiretu ngimwoya nie tugicoka gwakwa agioka ngimwariria na ngimutunya thimu ngimwona thimu no ngakona ni aguriretwe thimu ndio uria muguririte thimu tondu ndamukorire na thimu na ni registrated nginya raini ona ndiarorire raini ya registrated na unie ni acokire riu akithie na agithoma makihinga agioka mendita mwagikara gwakwa ngimwaragiria agicoka cukuru kihingurwo agicoka na cukuru ya hingwa ngimwira ucoka guku gwakwa cukuru ya hingwa kire gwakwa muthenya wake akioya thimu magicemania na mundu murumo uria wake ura wa Uthaya na agitiga njira mam leave my life alone akiumagara ngimwira ndirenda nyite tu certificate gutire kindu kingi ndirenda oge maratathi likia tu maratathi unyite maratathi mundu murumo uyu ni ukwenia akuhenia uyu ungia njera tondu waku nie hau ni ndathire ngirarimu nie ndikuthitanga mundu murumo uyu wa keri ona thigari cia tokona ta biashara tu nayo na mwana uyu koguo nie ngiikia moko ukitigana nake ngiuga we ikori urenda tondu ndageria gukwariria na nduraigua no mbora ndirenda urikie cukuru ni athomire na akirikia form 4 no ne ndikana kuri muthenya wa January mwarimu ni ahurire thimu akinjira kairitu gaka turona ta kari 2 in 1 ngimwira ndioire kende kahurire thimu ngihura thimu ngikoria gakinjira ni maheni leo au ni twacokire tukithie kugituke tukuthie igotine no kamwe tuthie igotine ndacokire kairitu kanjira ni magucemanagia na andu muthigari wa njera na mawakiri na gakahonjwa gakiragwo ria gagathie kuga hau nio gacokire gakithie gakira mundu ni ana twathie igotine ngathie ndungamenju goti my dad na ni ndimwendete koguo guo githie cira tikutiro kuthira nie ngiuga ai nie hau akinya nie ni ngugithindiro cira muthenya ucio twathiaga igotine tutietirwe kurunga maharia ndonire mundu murumia auma na akiaka iretu kiheo kia mbangu mbangu ici tumagwa cia mathai muthuri waku okire kahera mbangu igotine makiuma riu ndiwe kana gutumana tumanire kana ni atia no kairitu ugokire na mbangu nyumba kikoria waruta ku gakinya nimepatiwa na dadi okire na mbangu igire yake na ya kahi ngiuria ni kenda mutumire mbangu atia kai kurathia atia niyo hacokire ngiigua ndagia stress ni ndigua cira reke othire na ngiuma ndikathi igotine ringi mwana ndiraruirira na ndari na tha ndiramuruirira no kwina maundu areka chini ya maji ni ngeikia moko cira uri utakiagirirwo guthira ni ndaikiria moko tondu ni ngiakiria ati ndi wika ona ti baba wao ri nari na miaka 16 ri either ti baba wao either ni baba wao au hena cira wa kire Kenya wina mbeca gutiri undu tangika tondu haria ni mbeca cia uthikire ni mbeca mahuthirire haria ni authikire mbeca nyingi muno ni gucira uyu thire no thaici ndurakienda cira riu thaici mwana ni munene cira ndiratwara ku thaici ti ndungiguteithia ndungindeithia na ni waste of time ndina maundu maingi membere yakwa ndirenda cira riu ni wanoga riu ni ndanoga na ndaikia moko no ngira muiritu no uguthoma ni ndathire na mbere na kumurira ku give up nake ni ndamurehire school fees ona mitugo akithiaga karara njago ka cukuru athiaga Tuesday Wednesday na Thursday Friday gutire cukuru yani weekend ucio ni kamenyire maundu geka nini weekend yothe mathiruka na mundu murume uyu aya ni ngira my sister akiathome au nika suspect akimenya Kenanda na mundu mume uria nake agegatigania amenya Kenanda kuko nikagira stress nyingi muno kawaigua my sister akathie toro mwana akihenja ngira my sister ni ndire na wira nake kire ndirenda ni athome ndakauga ni ndaregire kumuthomithia ni akinyire handu akiinuka mucio gwitu riu ainuka mucio gwitu ni maundu mathukire makiria tondu brother ciakwa ni ciamenyire kairitu ni kainuka mucio na nda mundu murumo ni akaraigarira na ni agate kia guthie ku no kainukire na nie gaka kagatige kanjira mam leave my life alone kwako gatingiuka kwa my sister no geguthi na mbere guikara koguo my mam ni yakerire kainuke mucie gakiinuka mucie
kaino kamuci my brother ni mareire thina muno nindikana na my brother mwa urire mamuthi mwake muria kai muci gwatwikire chundu and so hau nio twacokire tukihingicana na family yakwa kuma hindi ya mwana ucio magitiga kunjaragiria magitiga kwaragia no ni mambite kwaria tumaundu twari hau 1 2 3 no my mom ni anyitireire kana gaka muno no ni nderire my mom ngimuna mwana ucio ndeana ni amuthuri wakwa I doubt no nginya ukorwo ni yake muiritu ni athira uguo na ngira my mom wakwa muiritu ni arenda ndimuteithie ambia njirenda ni yao wakwa ni mundu murume uria wa uthaya ndiri ndikwoya thigari tuthie uthaya cukuru tuthie tumuoye oke amurungamirire kana wakwa ni kumuikia kiatia my mom anjire muiritu amurire wenda ina thina mwana na ithe na ithe araugire ni akamuteithia ngira mamutikana hoya na ciringi wakwa mutirenda ndumirire ciro mutikana njire atia my mom ni anyitireire kana na gakegea mwana kagea mwana ri we mwana ni gucoka umenye ni wao ni nderire mamu athia alole mwana kwaje muthenya mamu aurira thimu akinjira mwariguo ni arageire mwana kiugo kia mbenda mwe tathiore mwana ucio na hana Melvin wakwa tathiore mwana ucio kana hana Melvin umenye ni wa muthuri mamu akinjira icio iki kini tukiikara tuhaikara muthuri uria wakwa wa mbere riu uria ndaikire wa gwitu uria wakuhuraga muiritu ni manjia kwaria na family yakwao na ya koguo muiritu ni anjia kwaria na family yo muiritu nanjia kwirwa nginya ume gwitu mathi makamuteithia tukigiana ngira muiritu rara mwana ucio akinya mwaka na nuthue ni nguoya mwana tondu ni uraciarire ni nguoya mwana woka uthie college wako ningakorwo na mbeca wako ndigakorwo na mbeca wethe wira tu save mbeca uthome muiritu ndanjiguire ni ndirikanaga ndari na thimu ni akoretwo anga thimu ciake ciathuka riu ni ari na arume ahuragira thimu na thimu ya mamu oire thimu mamu mugunda akihurira thimu ni mundu murume akioya no muciari ndaramenya ni waraura my mamu akioya mundu cio akimuria ng'ani eho my mamu akimwira ca wai ni mamu riri okire akihe muiritu thimu muiritu kiugo kirerire mamu amuikiria thimu akimwira oya ni ndakwe nginya na arume acio komage namo na ni my mom riu ni cucu wao karero ni cucu na ni cucu ria ramunyitirire cucu ni athingwo ni ciana ciake itiramwariria tondu wa muiritu uriku itiramuteithia tondu wa muiritu uriku mamu naturaga kurumwo ni ciana ciake tondu wa muiritu uriku muiritu nake ni agarura mamu ni anjia kumuruma muthenya uyu ungi muiritu ataimire mamu athie gutwira oire mboco ciake akiendia agicoka kwi mundu murume uria wakwa wa mbere na ni uraigwa tithe na ni aramenya tithe na miaka yo yothe aikara mucie gwitu family ndi nau ne muteithitio na ciringi na kwao na gwitu tikura kanitha tuthiaga emwe no kuringa ruwi uthie murimo ri gacokire kwi ex waku gacokire kuri ex wakwa wa mbere ona ti uyu ruma ona ti uyu riu ti uyu mari ndugu nake gacokira gacokira ex wa mbere na ex ura ni megukona na ndugu kana gathire ku na njire ona riu gekuo tikuga kathire ku kwa ex waku riu ndiwe kana ni mutumia ndio yatia ni ndire na evidence yaku tondu ni mucie ndire ndathie na ndeto cia kwira rimwe mundu ndendaga gwitikia koguo kaire tukakuira indo ciake na mbigiga kagithi kwi my ex uria wa mbere my mamu agiuka agorire gutire muno mundu uria wagaciarite ari mundu muthemba uriku ari mukisi ari mugithi na niguo kuma twana na kiria mbe tutiri twana na kiria koguo na ndingikwira na ndio metia andu aingi mai na thimu koguo ndingikwira story ya mundu ucio hakuna kitu najua kati ya huyo sijui siwezi kwambia ndio alinishika hiyo siku ya kwanza ya pili tulionana na yeye tukiwa kwa chief kutoka hapo hatukuwaionana na yeye tena story ikaisha hivyo story ikaisha tena na kwenye alikuwa na anakaa Kahama we kaire tunawaigwa ni gacoka kuria gacoka gacoka kunigathira gituthukiria rieto muno kagitucambia kuu muno na gakiuga tiga uria gatingire ge single ni uria mai nyina ni riu ndiranyitithirie murume uria ari munyite no githitio uyo wakwa ngiuria mamu karariria uguo niki koguo ni kuonania mwana uria ni wa mundu murume uriku ngira mamu icio kwina maundu itakwenda gwikira kiongo muno tondu ndina ciana indorete iguru na thaici ndamba gwiciria ni thamaka ni gukua ni stress ngira mamu akora mwana ni wake sawa ni araciarirwo tutikuraga mwana na nimo matumite ngoro ndi single muthi ndikumuraga lekea ni akathomithio ni urimu wengu tugiikaikara gakithiga kiuga ni kure mondera remiro gukathomithia yanga atia mwana one agianda ni ndarikia kumuthomithia form 3 na form 4 na ndire wira ni kuhaso nginya tukararagira na gaka kanini niguo ndimurire school fees aya ni agia mwana ekuthomithio ena mwana
aca na nderite mamu na ikare hau akinye mwaka na nuthu ni nguoya mwana no kathi kuria kauga ni kuremwo riu ndoria mamu tondu mwana arereretwo kuu na gakurira kuu aria mararegaga kuona niki ndathomithia mwana kuma standard 1 nginya form 4 miaka 3 ya kumuthomithia college niyo ndauga ni nguremwo ndungiremwo aya ngira mamu atire thina no ciugo cio ciothe arathi kwaria na kuu atire thi ngira mamu akirora nginya pressure ni mucena uria waritwe muingi muno wa ruo na maithori nio riu tugiikara uguo na ngiteseka muno ni meciria maingi muno na maundu maingi muno tondu nuona my family imenitenga ndire na mundu ni ngiariria ndire wira ndina ciana ni kuhasu ngihasu au nio riu ende hacoka kuria riu uyu ngi nake ni oka ni ingira form 1 ni ndamoya ndamutwara form 1 na mathina maingi muno ruo runene muno rwa muture tondu wi single nduri na mundu wa kwariria nduri atia ciana ni inya na nduri wira ni ndang'ang'anire so last year agikinya handu kahiga kakambiria kurwaraga ngiambia gatwaraga tuthibitari uguo no December ena ndagitari anjirie mwana uyu no nginya ruithwo ngika mathabu ngiona riu gwitu ndingeinuka ndina miaka ena itari ndathie gwitu na ndingithie tondu na ndiu ndathie gukuthia atia na hau nio ndacokire kumea my family ni angaruruka tondu ndauma gwakwa after kindu miaka 2 my sister ni aracagia ni ndierirwo nderirwo tathi ciumia 2 itigarite ngiuria mamu undu uyu murabangire ri twabangire mweri wa 3 ngimuria tha ici ni mweri wa 5 ngimuria kuma mweri wa 3 muhegete kunjira atia nini ndibange wiki 2 ngwibanga tana no amenya murigo uria ndi naguo na ndio ndakoretwo ndarwara muno ndai murwaru muno tokore maundu makairitu ni ndakomana ngaga thibitari ngimira not to that my sister ndabati gugutuma abati kuhurira thimu direct ndarega agutume ugu arakwira uhurire thimu na mbe arakwira uhurire thimu arareka gukuhoya airo kugwitia ni agwitia ahurire ndege agutume hacai arawira ndarenda gukwariria anga tondu ni mwambire kuhingisha na ngimuna ndeto ire ciathire ni ciathirire na wakwa tuguturia kironda giki gitikahona no ugu mukenda tuikara ni tuguikara ngeikaikara ngugituika ni riu no ruracio ni wathiiwo na makirutira ruracio na makigaya juzi ni ciana cia kwa iranjirire my brother uria nyingatire mucii arungamira kiuga indo ira iraga wandikagairwo tondu ndinathi no ngeiganira tondu itiari ciakwa ndugeikaikara mamu ni athia kurora kuria mwari muhiku na mamu anjira akinjira ngimuria ndukanjire o uria mwarire sonda muri family o ugo no ugo gukua mwike atia ugo no ugo muguthie tondu gutingituka mwathinjire mburi na masonda mukinywa no tha ici ni ndute mbeca ciakwa tuthie tukone kuria ahikite ni njuri kuria ahikite no menya gwake na gwakwa ni andu aciringi 100 my sister ndanjitire thi kumuteithia kuruga ahurire mutumia my brother Nairobi agioka kumuteithia kuruga na ngeiganira tondu ngwika atia manji memwagika tayari na gutire mwana ya ni maramenya uria mareka na kirega kunjita ni aramenya ararega kunjita niki no ciareta ucio niwe sister yake ni ndire sister yake tondu riri ndungitumana mutumia wa your brother uno Nairobi na your sister hari ayo sister hau hakuhi ucio ni wagiriirwo gwita ni ubatie kumwita nigu icio igethira mwaka uyu my brother ni araracagia onake ndanjirira tumire my mom maragutenganike andu na lau hau ni riu ndacokire ngira mom live tondu ndona this is too much let me talk ngihurira my mom thimu aya ruracio rukithiiwo rwa my brother ona ruo ndigitwe wiki 2 ngira my mom ndukanjire na ndugatuma kweni wako ndatwikire nyamu reke njikare ndi nyamu iyo aragutuma atia ni ahurite thimu ngaga kuoya ndagagutume icio igithira so my mwana wakwa riu akirwara December ngirwo ni ndagitari mwana no nginya ruithwo kau ni ndonire ndingimuruithia tondu ndingithie mucii gwitu tondu mwana bati kurithio ni yuanko kana muthuri waku ni ndandikire muthuri wakwa message ngimwira mwana ni murwaru after mirire na ni akurekio ni arekirio na akihikania na magiciara na mutumia na mwana akihikania ningi ana ndaninire mieri 2 au mina kugokete withina akihikania ni na ngeiganira tondu rero wako ndari wakwa waku ya mwandikira message ndacokirie agitumana mwana akigirwo mwana agirwo kwari February gizia mwana akigirwo na gutituika ni mano nginya mwana aruithwo ni anyitwo ni murimo wa higo na muthuri wakwa akimutungata wega muno aha mwana
agucoka gwakwa akihurira thimu akinjira mwana ndirenda coke gwakwa ngimwira ndirenda ikare gwake ngimwira mwana ndi murerete ndi wika riria ndaga responsible ciaku ni wagire thaici ni ndarera mwana na miaka 6 nirio ramwenda not that mwana wakwa ndingitikira rero ni mama wa kambo si mama anajifanya wakati sahi anakuona uko karibu ngimwata kama muthe onekana mwana ucio kuu no ahuhie ngimwona mwana wakwa ndararero ni mwana wa kambo ni mama wa kambo na wakwa ndukumuteithia tigana nake ni anumire ni ciari ndito muno no ngiuga ni sawa cukuru ikihingo mwana akigirwo ringi rungi mwana na ndiarucire opuna ndiaragira agire mwana ni amugirire mwana April cukuru ikihingo mwana agigirwo na akithirwa akiruithio riu tondu haria first ni ndawaheirwo cia kwamba ambe acoke cukuru tondu nona kuruithio ndukite no ikarira wiki 3 nyumba tondu athiaga thieta ni kana kanini koguo ndagitari wire no nginya thieta koguo ni mathire na makimucugurikira haha mwana aracoka ringi muthuri wakwa bando ni anumire na akijita maskini wewe sijui takataka sijui nini hata uwezi afford pesa ya kupeleka mtoto hospitali ngemwira siku najua mtoto wako na hii ugonjwa ya kidney niwe wanjira na ungekwenda ndiramenyaga ni murimu uyu mwana uyu ningiramekire nju chini anako ndire besha njike ya radbe na mwana athondekwo no ndiroika na murimu uyu thete tu accent nginya hura kinye ngemwira wakorwo ni mbeca ciena thina ngai angikanda thima mbeca ira atumirire no njokie no tiga kunuma kinjitaga maskini ngimwaririkana tumete nawe kuraihu muno ndakwonio tari nginya boxer ya mwiri tukingangana ukigea mbeca ona mutumia ucio ndoi ruo rwaku ni ndiruwi ni ngui haria wari uti mucumia arokira akora mwina mbeca koguo tie kunumaga tondu wa mutumia ucio mwinake ni mwega ndirarega ni mwega no ndukanume na ndungiona wega wakwa thaici no ni njui muthenya wa mithenya no ukona wega wakwa aya mwana ana ndikamuteithia anakuruithia mwana mwana ni aruithio na ni ahona riu ndio ni gucoka ndagucoka gwakwa riu nake ndarenda acoke mwana higo ni kuhona ni arua yes sawa pio ngimura mwana ndeguikara gwaku no anga unjurage tondu waugire no unjurage aya mwana ni acokire akireho gwakwa no ngimwira ngapu ino renda gwikira ya kuthomithagia mwana ogatiga yeri ni ndigwikira ngapu katagatiga ciana ici ciakwa bakwa ndukwota kumateithia wothe reke uteithie wikare atia reke uteithie tondu riri urateithia mwana uyu ni uramonia kwina kagapu no ngimwira ndirakena aya ni arumanire ciugo ciari nduo no ni nderire ngai ahe ngoro ya kumurekera tukiuma hau mwana agioka na githi cukuru na githoma April no mendi term ya second term ni raigwa ni ndina ngoro ria ndirenda kumutigithukania na mwana hori ndi no akihura thimu akinjira mwana ni akugirwo na akiahuraga thimu muthenya ucio cukuru ya hingo nduko ici ngi ndahuraga thimu aya ngiuga ni sawa na ndia mucokeirie mwana akigirwa mwana agirwo au sande kiroko ndari murwaru ndakomete ndari toro kairitu wakwa agioka akinjira mama ebu angaria kuthi kurora ngiona muiritu uria wakwa first born uria twatiganire na githi kwi mundu murumo wa my ex husband mahuritwo mbica na kamwana gaka gakwa mekwa mundu murume uyu ngiukira ngiuria ciana si huyu ni mtoto wetu kairetu karia gathire gwi UX riu kahurirwo mbica kwa muthuri uyu riu okire atia leo ni ndiwe leo au ningukwira uria mwana uyu wakwa ukire akinjira leo hau no igwa kuria kwa my ex ni athie nayo uria ni andia mugunda na mutwara college leo mundu murumo ni watigeirwo mwana ni wakoragwo na kana ka muiritu ex waku kai maundu mame complicated atia leo ni wareraga mwana kwanja leo nimo mareraga ndiendaga kumenya ni marere ngwiciria muiyukirie ta mwana wake leo ni ndiwe reke tuwe moire ta mwana wake na akiendia mugunda na akimutwara college na akimurira school fees gacoco nako gagitigwo ko gacoco nako riu gagitigwo ni wareraga mena nyina riu aha ndona mbica ya muiritu ni ndandikire muthuri wakwa message ngimuria muiritu na ati areka gwaku ngimwira gwaku ni ndaumire ni wahikanirie na muiritu no atumire tutigane after miaka 5 niki areka gwaku aya ungikwa ni aroka gwaku munaregire kunjirira kuhurira thimu niki munjire kana onjire atiriri ngani ahurira thimu hanjira ni arenda guka gwakwa niguo menye gitumithia kire arenda guka gwa niki mureka maundu meri chini ya manji na mutiranjira muthuri wakwa ni anumire muno akigita mumarayo uyu anga anakava kuite thiuku ni stress ciaku na kou anga muire turokete kuhoya sorry ngimuria ni sorry iriku
angĩkorwo mũirĩtu nĩ aramenya ndeto iria arirĩti cia mai nĩ abatie ona niĩ kũnjĩta tondũ nĩ anjĩkĩrire kĩronda ngoro na nĩ ũndũ ita-expectĩte kana we no ũkome na mwana ũyũ koguo ena right ya kũnjĩta anjĩre mam maũndũ marĩa ndekire marĩ ma maheni nĩ ndĩrenda tũcemanie tũrekanĩre ithuothe nĩkĩ mũreka maũndũ mũrĩ erĩ wakorwo 100% sure either niĩ kana my sister nĩ twamwĩrire thiĩ warie kiugo fulani nĩ arũngame na mana ũira auge mam na anti mwanjĩrire njuge ũũ mũreka maũndũ mũrĩ erĩ nĩkĩ mũndũ mũrũme nĩ anumire akĩnuma ngĩmwĩra nĩ sawa ti thĩna no menye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ngĩmwĩra nĩwona mbeca icio ũrona ũgĩtĩa nacio rũciũ no ũkorwo ũtarĩ mbeca kana no ũrware mbeca icio ciage gũgũthondekithia no ririkana kũrĩ mbeca icio hena gacĩra gakwa gaka kamwe ũririkane harĩa tumĩte aya mũirĩtu nake ngĩmũhũrĩra thimũ ndamũhũrĩra thimũ Ngai nĩ Ngai mũirĩtu ndiũĩ tondũ kaĩ gakwa kanjĩra mũirĩtu anga nĩ indo athambagia tondũ rĩrĩa nĩ gacokire gagĩũka ngĩkoria ndahũra thimũ kahĩ gakwa nĩko koire thimũ ngĩigua kamwĩtire Sharon unapigiwa simu no rĩu kahĩ nĩko koya thimũ mũirĩtu nake na kũrĩa haya ngĩona ona hau nĩ ndaya evidence mũirĩtu ndangiuga ndararĩ kwa mũndũ mũrũme ũrĩkũ tondũ mwana kahĩ gaka gakwa koya thimũ ĩkũ ngithe gatwĩre thimũ tondũ ĩrĩ kũu ngĩkira nĩyo ndandĩkire ngĩra Sharon ndeke ngwĩre ũmende mũciari noguo ũrona ũgĩthiũrũrũkio nĩ arũme matigagũteithia megũgũthũkĩria mũtũrĩre magacoka makũige kando ũkarĩraga wĩ wika ngĩmwĩra mũtuthati nĩ wamenya gũtirĩ ithe waku haha kũu nĩ ndaumire nĩkĩ ũreka githe mũndũ tigwetaga etagĩrĩra ngĩmwĩra githe ndirathomithia ima secondary njoya secondary we nĩ ngĩremwo nĩ kũthomithia ndingĩremwo aya mũirĩtu ndacokirie agĩkira rĩu nderire mũndũ mũrũme ngĩmwĩra pakĩra mwana wakwa indo ciothe no mwĩre oke gũkũ ikara na mũirĩtu ũrerage aya nĩyo ndacokire ngĩmwĩra ũngĩkorwo Sharon mũirĩtu arokĩte gwaku ũngĩrametire yothe ũke gwaku rĩu hau nĩyo kahĩ gakwa gacokire gagĩũka rĩrĩa gakĩrehwo gakinya mũrango-inĩ kaokire gakĩambĩrĩria kũrĩra gakĩnjĩra mamu usinichape ngĩmũria kwa nini niliambiwa nisiongee juu kamera inaniona koguo mwana wakwa kũrĩa nĩ erĩtwo ndagoke kũnjĩra kana mwarũ wa nyina ararĩ kũ ngĩmũria niambie hapana nikikwambia sitapelekwa already Mombasa niliambiwa nikikuja kusema sitapelekwa already Mombasa ngĩmwona nikipata pesa nitakupeleka hapana niliambiwa wewe ni maskini sana huwezi pata pesa ya kutupeleka ngĩmwona pesa nikutafuta inatafutangwa nikipata pesa nitakupeleka hiyo holiday hata sitakupeleka peke yako nitampeleka mkiwa pamoja muende mkule chipo so niambie hau niranjĩrire my sister alikuwa kwa daddy ngĩmũria alikunja na nani aliendewa na daddy na alitumiwa fare na daddy akakunja alikunja kufanya nini atikukula keki mwana wakwa ina birthday ta ciumia igĩrĩ thiru akĩra ithe amũtũmĩre mbeca marĩa keki na sisa ciake ithe akĩrega koguo keki birthday yake iro kwa ithe akĩnjĩra mũirĩtu arokĩte kũrĩa birthday ngĩmwĩra sawa hakuna shida na akaniambia lakini usiuseme usiongee juu ukiongea sitapelekwa Mombasa au ndio ndamenyire ndagĩire kungĩmenya mũirĩtu ararĩ kũ ngĩmũria na kwenda alienda anje si venye ndadia amekasirika amemwambia njitayarishe aende na walikuwa wanaongea maneno yako na anti leo mtumia sio mwana wako amutaka anti walikuwa wanaongea maneno yako na anti venye wewe ni mbaya venye huna pesa unawasumbua ngĩmũria na wasumbua na mimi sijawahi waomba chakula sijawahi waomba chochote rĩu hau nĩyo ndacokire kũmenya mũirĩtu bado mena mũndũ mũrũme arĩkũ na niĩ ngĩra mũndũ mũmwe gĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ ngũkũnjagithia gĩtĩo gwĩ ciana ciakwa na mwana ũyũ wakwa ndegũka gũkaga gwaku egũikara gwakwa akinya mĩaka 18 nĩagoka gũkwetha hau nĩyo ndacokire rĩu my mom ngĩcokia thutha hanini rĩu ha mwana wakwa arĩ mũrwaru nĩ ndetire my mom ngĩra my mom mwana wakwa nĩ mũrwaru my mom anjĩrĩ mwana nĩ ekũhona after kĩndũ ndukũ ithatũ my mom akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ ũramenya aca ndĩ Nairobi kwa your brother ngĩmũria gwĩka atĩa kũgeithia kana your brother aragĩire ngĩmũria kana karĩa gaciare na ũyũ mũrwaru no important ndũngĩrokire ũhambe ũke gwakwa rũciũ ngũharĩria ũthiĩ Nairobi kana ũkiuma Nairobi ũkĩre gwakwa hau nĩyo nderire my mom ũnjĩkĩte my sister kĩrero acio mũkĩaga kũnjĩra mũkĩthiĩ gwake mũgĩkorĩa mwekire my brother agĩkorĩa ũrekire na mũtiranjĩra ciana ciakwa December igĩũka mũciĩ hĩndĩ mwĩhe ndarĩ na thĩna no igua thĩna ũrĩa mũtune ndiarĩ na gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua nyũmba ona nyũmba akinyĩte andũ ngĩheo notice ya kũhingĩrwo
ngira ciana ciakwa ithie mucii tondu ni ndirona January ndina mwana ndiratwara form 1 no ye form 3 ndira mwana wakwa ciana ciakwa ngiciehariria ikithie mucii ndirona my mom ndari na kindu my mom akihurira my brothers thimu my brother itia mutumire mbeca my mom ahurire na thimu yake ona mwana ciana ciakwa igitwa no ciari uria mamu anjirire anjirire ndahurira ngania na ngania thimu othe maria undu umwe mauga matikandeithie ciana ciaku ciegukwe undeithagie uwe ngimuria riu mamu ndirare ciana ndone na magioka muci marekite ka shopping kanini na ni mbeca itarari no atirithe ngimwa andu kaga guteithio ni ciana ciaku tondu wa ciana ciakwa na ka ciana ciakwa icoke wako ni thina reke uturage riu hau nio ciana ciakwa juzi iranjirire kayega kagakwa kakinjira mamu kwa cucu kuna siku tulilala njaa ngimuria ati lala njaa riu ngioria muiritu uyu munene kai mwakomire mutarite muiritu akinjira tutari na gia kuruga muthenya ucio cucu akuhuragira thimu akihurira tata na anko makimura matumire mbeca makirega kazini yao akigura mucere koguo my brother uyu anyingatire mucii agiuka agishout ni andu aria mashautaga maragia na sauti ya iguru wakorwo komete wetereire ukirua ria irio koko gutire mundu arokirua toro nona ni aikia ciana iria eho koguo ciana ciaraire na ngaragu itiakirire ciana ni ucio wete thaici ngimera ni sawa atire thina riu hau ni on December reke ngure thina uria twari naguo ni ndetire ciana ciakwa tare 25 tutiarire thiguku andu makiria ndaroria ngiona hapana ngira ciana no tukumiriria mweri imwe ndokigia kiroko turuga turungi kwa jonge igwa makiuga mamu leo tumekunywa special tea tondu matire manyu ona matire turungi ni ndu no turungi ni manyuite gwa cue mwanake ni wanjire tulikuwa tumekunywa kama igwa cucu anaitanga special tea tukenywa na muthenya ugithira uguo tajira atiriri tiga maundu ma kairitu karia gakuri karia kiria ni ndogeta kairitu kaganu to ni ndikiuyo waganu hakwa ni ngimenya kairitu karia ka first born tiga maundu macio ri hatiru maundu mangi mwikanite na family yaku ona ndroigwa ndio April athiaga mucii April ni twabangite December ni tukathie April mucii gwitu turihanire tunyuanire tucokanire wa family tondu gwitu ni mecire ikaraga uguo murihaniriirie koguo ni nderite my sister tubangane na twabangana tugika nginya budget koguo April no mwana wakwa athiaga mucii nona maundu ni mathuka koguo mucii ni uguthika tutiathire no ni kurerwa ni na gukura ni tutire twakorogana na my sister kana my brother ona tutire twaikara murakoroganira gucokia ciana haria mucii kana riu ciana ni arehire thina okay riu ni December ni mwagathi guku ni twagathi guku na maisha mathi na mbere maisha nginya muthi ona thaa turaria nawe thaa ici kwanja irara ndiro ndiara ni heto noti cia guthama ndirahetwo ya mweri wa August iyo landlord ndiagioka ndagorire iragiuka ndirari kwere kwete niguthie meeting koguo ngicoka twacemania nake gate-ini arokite gwikira nyumba kuburi kairitu ni mwaranagiria uraga ugetha niki mwari ndageria gugetaga kirega reke ambe athome reke ambe ke maundu ma tondu riri mwana uyu reke njuga hau ari ti mwana thaa ici ena miaka 21 ucio ti mwana na maundu maya areka ni aramenya ndahikanitie na miaka iyo ria mbere ucio ti mwana no na riu nona ni aramenya maundu maria mothe arenda na ni aramenya atiriri weakness ya mucii gwitu ni mbeca nuona alafu more to that mwana ni aramenya mucii witu ni tukora tutenganite tondu ni reke ngwire muyo ngikora family no yakwa ni anyitireire ithia maundu maya mothe maundu ma marekeke matingikika mwana uyu ndikienda ume gwitu mucii thi kwa my ex ungikwa my family ni anyitireire tuthi kwi my ex akanwe na twoye mwana tumucokie mucii aumagare ringi wika kwa mundu not uyu mwana ndangithie guku ndangiathire my sister my brothers and my sister matianyitireire indi acira ya muthuri uyu ungikorwa ni manyitireire uguo muthuri areko muthi uyu ndangika tondu ni aramenya ng'ania ena family munyitagirira na family ya munyitagirira koguo tondu areka ni aramenya gutire mundu anginyitirira ona maundu maya areka aramenya ndewika tondu first time rira ekire maundu mana ni mamenyire othe maina right ya kunyitirira niguo mamwonia atiriri uyu ena ene riria ndaingatirwo ngithie mucii gwitu manyingata au nimo mamwonirie
weakness ya gwitũ na hau nĩ anjĩrire matharau manene gũkĩra marĩa arĩ namo mbere tondũ nĩ aramenya mũirĩtu ũyũ na nĩngĩmwĩka atĩa kwao ndangĩinũka athiĩ no ekũingatwo koguo na ndamũingata ndamwĩka agatũraga gwakwa agũtũra ũrũraga tondũ ndarĩ na gwa gũthiĩ aya mũirĩtu ũyũ akiuma mũciĩ gwitũ athiĩ kwa mũthuri ũrĩa nĩ marĩ na right ya kũnjĩta manjĩra atĩrĩrĩ ũkaĩ tũtiaragia gatirĩ kagĩrĩ gũkũrich Asha, then ngatire to niĩ nĩ ndageririe no ũkĩona gatirĩ na rũu tondũ nĩ kerire sister yake hiyo si mama yangu na hakuna siku nitawahi heshima, hakuna siku nitawahi mtafuta mimi mi am okay and I'm comfortable maisha ni yangu rĩu niĩ ndiramwetha atĩa aya kũrĩa nĩ ndamwĩrire coka mũciĩ ũke twaranĩrie tũmenye kĩrĩa ũrathiĩ kũrĩa nĩ aregire no wende tũmwĩte mũirĩtu tumwite tucemanĩrie haha mĩtambo-inĩ niĩ akwa ndingĩenda tuonane nake tondũ rĩrĩa ndĩramũrekeire kahinda gaka kothe ndĩrarĩrĩ ndĩkwaria nake no nĩ wona bando nĩ anjĩkĩra na munda kĩronda kĩrĩa kĩrakoretwo kĩahona rĩngĩ nĩ aramunda kĩronda kĩrarĩ kĩhonu na niĩ ona nĩ ndirikanaga kwĩna kahinda na kazini yake ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ tondũ nĩ aragĩire mwana na thaa ici ndirĩ mbeca nĩ ngũmwethera mbeca cia passport athiĩ na kakazini gake mathi makathukume akĩrega no ndamwĩte nĩ ngũtigwo na mwana aya ĩndĩ no oya mwana nĩguo athiĩ kwa mũndũ mũrũme ũrĩa atwarwo cukuru nĩ nderire my mom ngĩmwĩra wakorwo ũrĩa nĩ etĩkĩra kũmũtwara cukuru nĩ arehe mwana njikare nake nĩ aregire maũndũ maya mothe rĩ ũbrĩmaga mũthuri kana mwana niĩ mwana ndingĩbure tondũ no ũkorwo mwana nĩ warahũthĩrwo ndaraca ya gũkĩra ya kũherithia koguo mwana ndingĩhũthĩra not to that no ũkorwo mwana no amenya kwĩna roho tũikagĩrio no ũkorwo mwana nĩ ekĩirwo roho ũcio wa gũtũraganaga na ndaremenya na nĩkĩo ũraigua ngĩkwĩra nĩ ndĩrenda kwamba kũmũhe time nĩ njũĩ no agecokera tondũ no arathiĩ agimarĩte rĩ no athuri kwanja especially ũyũ akomire nake ũcio nĩwe ngoragwo ndĩna ruo rũnene mũno nake ũcio mwana aranĩrie aca anageria gũkũrich ni anake ena mutumia na ni ahikanirie tungĩkorwo tũkĩarĩrĩria kĩnake mutumia wake nĩ mwaragia aca no amũrekerire kĩũria ndĩrenda kũũria kabisa ndĩraigua nĩ ndĩrakoretwo ndakinya handũ ona ngamũheaga mwana agathiĩ gwake ndĩrakinyĩte handũ mwana cukuru ana thaa ici cukuru ĩhinge mwana ararĩ athiĩ no rĩu tondũ nĩ aranyonia ndirĩ wa bata ndiratwara mwana kũrĩa wake no mutumia ũyũ wake reke njuge no mũhinge maitho tondũ mutumia ũyũ nĩoĩ nĩ ndaumire kwa mũndũ mũrũme ũyũ na no nginya korwo nĩoĩ gĩtũmi ona okorwo no ame mũndũ nĩ ahenaguo tondũ tauge ndũngĩthiĩ kũra mutumia waku arĩ mũici nĩ ũgũthiĩ mwene kũigĩrĩrwo waigĩrĩirwo no korwo ya mwĩra nĩ kũigĩrĩrwo aigĩrĩirwo aya nĩketha mutumia ũyũ etĩkĩre mwana ũyũ athiĩ gwake na ndirĩ kuo nĩ twahĩtanire na mũrũme na mwana ũti wa mũthuri aretĩkĩra nĩkĩ ndona nake nĩ mũhĩngĩce meciria okorwo onake nĩ kwĩna kaũndũ ahenetio nĩ manipulatetwo gũtirĩ ũndũ arona tondũ mwana ũti wa mũndũ mũrũme ũyũ mũndũ mũrũme matiganire ta rĩu for example mutumia mwatiganire nake harĩ na kana kangĩ kana kau gatingĩũka gwaku karoka gwaku gwĩka atĩ na mũtirĩ na nyina mũthuri warĩ ona mbeca ona rĩu enacio nĩ ateithagia ciana ciake aca kwĩna mbeca ũgĩbatiĩ ũhũthĩre children's office ateithie ciana ciaku gĩthomo ona tiga maũndũ maingĩ gĩthomo kĩake no arũngamia uge ciana ici ti ciake akorwo nĩ ciake gũkĩrĩ na DNA na kĩrĩa na DNA gũkĩonania ciana nĩ ciake ndauga ume ciana ici mwana wake nĩ kahĩĩ peke yake iheno ũrĩa ex ũrĩa waku gake no kamwe kau nĩ agĩrĩirwo athomithie ũrĩa nake athomithie ena mbeca tondũ rĩu ndorire mũirĩtu ũranjiria njĩra ũrokĩte attachment tiguo ndamũria nĩkĩ ũreka kwa ng'ania wakorwo arokĩte attachment Kĩrĩnyaga nĩ angĩahũrĩire thimũ anjĩre mam ndĩroka attachment Kĩrĩnyaga nĩ ũkũni support kũnjethera nyũmba kana njokarage gwaku kana njĩre ndathiĩ attachment kũndũ fulani not that my sister ndarĩ kũraiya haha Karatina aregire kũmũhũrĩra thimũ nĩketha gũtuĩka nĩ marahũranĩra thimũ na mũndũ mũrũme ũyũ mahũranagĩra thimũ na mũndũ mũrũme ũyũ atĩa ngĩmũria ũrathiĩte attachment kwa mũndũ mũrũme ũyũ nĩguo attachment ya gũkama ng'ombe tondũ gwake nĩ ng'ombe rĩu arĩithagia mũndũ ũmwe nĩ agwĩkĩrĩte ruo rũingĩ mũno ona kwĩra tiga nĩ Ngai na kũhonoka ũngĩkorwo nĩ andũ arĩa mekaga arũme ũru ũyũ nĩ ngĩamwĩkĩire tene kwa gũthiĩ nĩ kũingĩ na nĩ mũnyagire ũngĩenda kũmwĩra atĩa kĩndũ kĩa mbere ndĩrenda kũmwĩra
ni atige kuhuthira muiretu wakwa kunyarira kindu gia kire ni aigitio gwake ni twaumanire na tugitigana ni atige gutindaga ikaritie mutumia wake thi akimwera ndeto ciakwa na ciake ndiaragia akiaragia makana akiaragia maheni uria gwekekire ni gwekekire na gutetiga ni mai maitekire na matingi oyo na ndaiganire niguo gwathire ni atige kuhuthira mwana wakwa kunyarira kana kuniniza ni atigana na muiretu wakwa reke muiretu wakwa ikare muturire wake na kereke ikare gwake tondu ni ahikanirie na ciugo icio agatinda kunjira ndi maskini amenye ni kuri ngai matuine no tucemanie nake nyambatite nake igurukite na mbeca itituraga ni ithiraga kwina itonga nyingi muno ciaria itongu turia nini na igena thaici matire kindu ona ngicema ciana cio ira twaheaga gite cukuru mena iratu niguo omothe na mwana ucio ni mbeca arakuhoya riu ni atige gutinda kinumaga na amenye kiambire kiumo kia mbeca icio ciake ni nini na thaici na ningi ciendo mendingiaga tondu thaici ningi thino kama igoti ni njuga ndirenda ngaire ni ekungaira tondu ndina kihigi yake na ndire mugunda hau ndio wega hau mawakiri nio mangimenya kiuria kingi kairetu ngenda gukera ate ni hairetu karia kari ndirenda gukera ni gatige gutumirwo ni arume aya na ni kirumi kwa ngai gukorwo na mundu murume aikarite na mami wanyu kiu ni kirumi kwa ngai na nie no njaga kumuruma no ngai uria iguru amurume no ature arurage akona atanie mundu no nie ndiri mundu no ngai uria iguru ko ni arakarite nike ni atigane na arume matikamuteithia na ni arume ni ndimoi kumukira tondu arume ni monjikarite na miaka mingi kumukira koguo nie ni enjoy weakness ya arume aya we ndoi no ni atige kuhuthika thaici wikaga atia ni ndirendagia nguo no thaici ndire wira thaici no tubaro atoneka ikaire uguo tondu riu ni wamenya nguo rathi gucagura uracagura nguo cia 3,000 na ni wona uria kuhana ni morathi ukainukia 5 umenye school fees ciana igire secondary kawira kanini na kuria na kunywa wira urakorirwo riu wacoka thi haya ndenda waririe aciari aria mena ciana step metagwo step parents aria mararera ciana cia kurerwo nacio tondu hau thina waku niho wambiriirie maririe mere kaundu ha kamera ndirenda kumera inye murarera ciana itari cianyu ambai mukwamba kumenya kaumu ka ciana ici ni atia kuri tondu no urere mwana na acoke akugaruke njoke anjariria ciari othe aciari geragia igucokaniriria ciana cianyu tiga kumekira hapati tondu ngikua to muthi ciana ici tari hamwe itiga gutire ndi igacokanira niguo tari mai mamu tondu ni marire na makinywa me ciana mena ciana ciake na ndiari ho koguo ni onirie ciana ici ni ndi muru na nikio ndikura itari akuwi namo geragia igucokaniriria ciana cianyu tondu ona ni ndingitikira kunywa soda mwana ana ta thaici ndingika hundu muiritu uria wakwa tariho ningienda gwika kahundu kaba ndimwite okay haya hena andu angi aciari aku na brother ciaku na sister icio ciaku to ni njui ino video no mari meona no nginya ukwenda kumera ati aria mari nie ndire na undu namo no ngikwanda na mahitiria na kaundu ndana itia itha kwaria kana gwika nie no hoyo ndeke tondu ndi binadamu no kwa ndana itia ita kumenya niguo no hoye mandekere wow wiro ngioneka no urute thaici wiro ngioneka ni gukuringana ni wira uriku tondu no igwa ndi na ciana icigire secondary na ciende ici take ici ndio gucagura wira uria gukari wambe urute wetere irio ciongi ugituhe namba cia thimu ni undu wa mundu ngienda gukinyira namba yakwa ni 0790 45 1176 icokere ringi rimwe 0790 45 1176 in case mundu ndio guikiria 10 20 igana irutari to ririko ito Pauline Cairo no we uma mugeni witu muthenya wa umuthi ni uhoro ucio hands down hau ani ona ndaga undu ingiuga tondu ndamakane muiritu ucio ukwenda ingimuorania no ndimwaririe muno ndeke maundu mambe mahorere ni guconnect nake ni uri he namba yake no ngakuhe namba I would love to talk to her ni arenda kwarirwo ona ti on camera tuikare tuthi uguo twa ana ndira gwite ningiona mundu muciari munyitu ni mwite ni mu connect nake ni arenda kwarirwo mundu umukuhiririe miaka mundu uramwe ni arenda kwarirwo tondu maundu maya areka reke njuge ti kwenda ni guthinikirirwo ni andu ayeri na batara heo riri reality of life she has no reality of life amenye ati maisha
muda huthagira shortcut itirikagia wega na riu ana rira arahuthirwo mbeca ni ithiraga na bati gukorwo na ke athuri aya gitio muno na oria atiriri niguo muhitanie na mamu ni ngutwika mwega gukira my mam ndi moe kugukira na ndi wina ruo rwake oguo ri guti undu mwega ungimuma na njira no angigoka twarie nie ndire uru nake tonda no ngikwa ndi na bata nake ona rira mahuragwo mbica muthenya ucio ndonire mbica apostete Facebook ni ngiathire njoe thigari na tuthi kwao na matekumenya ndai na light ya kuoya na tuthi ni ndamiona na nditwe ndinamiona na tondu ni ndiramenye kuria ni ngithire mundu na tuthi tumakore kana tuike follow up ya rugano ruru kai tukautu ndigethi lakini sikushughulika si tunaweza fanya follow up. Nimekwambia kwanza kamaliza shule kabla kalikie thukuru kalikie shukuru. Okay. No before kalikie shukuru no ngukwethera ko mwambe mwaraniria ni arafatara muno tondu ti wega orage na twino hoti ucio wa kumwari tondu no tugete in camera ni tuhathukiria nyini thire shukuru kwao ewere da behind the camera ni tukumathukiria shukuru kwao alafu ni tukumuthukiria gitwa alright gucia tukurikiria hau no mwendete hari ari gucia ni araigua na agitikire kuigua kiriro kia mami wao even after kumukosirwo ruo ruothe anyuga no mwendete alafu joke ngirirwo ekioria andu aria maranagiria meta family makiraga ngai thengi muno tondu nie moya nie nditigagira kuthii kuri andu tondu mothi ogakora mundu ni arirwo ni sister yake ni njiguaga ruo muno ndarika nie ndire na sister ngihurira thimu ndire na my brother ngihurira thimu ndire na muciari koguo rimwe ndimenaga na andu ini ndire magoni guthii kana ni ngithii mundu njigwe ni araria na muciari ni maithori maitikaga ukaigwa malaria wega ngaigwa uru muno I know, I understand. Ninjiguaga ngoro editu tuko kama undu nimekwagira ona family no mo kuiguithania na tondu igwe ni ukihoyaga muno ugakimahoyagira onao muno nigetha gukigie thayo ona ngai angenda thima no ndira ni nguthi mucie na ngumake sure no nguthinja turianire na tuiguane ni maundu makoma makiri mega ni ndakena ni undu wa guka thank you na tukihoke rugano rwaku ni ruguteithia andu inyu ni nyumurerorera tukihoke ni mugukinyira our sister haha mwaranirie maundu macio makiri mothe ngucia tukurikiria tafadhali ya muthenya wa umuthi njitagwo muhia wa maingi ni ngambiriria ni ngugite we have a group for Premier Gang joinira haha thi nigetha video citu gwakoragwo giciamukira kuhitukira haria WhatsApp karinki goka ugatengera YouTube utikigia na muthenya mwega kana utuku mwega kuringana kuria guothe murerera muri na ndi mwendete muno kama kawaida tucemanie muthenya wa rucio bye bye.